Oh yes, ni thai mwana ndagika mirongo iri mitambo-ini yaku ya Kigosho FM. Ibisha mugeni witu etagwo Kiarie kana mwite Super Conqueror kumana na ndoro wakinete witagwo Super Conqueror. Ugigira kuria Facebook to live kwa farondi wa thayo page nigetha share video ni undu wa mundu uri ungi uri nja wa bururi kana kuria kungi guothe ataranyita Kigosho na nikwenda gukorwo agituigwa. Ino ni tabarira ya Testimony Monday. Kiarie, karibu sana guko gwa Kigosho. Thengiũ mũno Fred. Geithia muthikiririe nigetha agikumenye. Muthikiririe wa Kigosho FM njĩtagwo Jane Wambui wa Kiarie. Na niĩ ndĩ mũhonoku. Yes. Na ndĩ mũini. Jane Wambui wa Kiarie mĩtako. Jane Wambui wa Kiarie aciarirwo itũra rĩa Juja. Mĩaka ĩyo mĩingĩ. Na ngĩgĩcoka make it silence nigetha ndigagĩtũtange. Thiĩ na mbere. Nguga Jane wa Kiarie kana mahinda mau ndetagwo Jane Wambui wa Njoki. Ndaciarirwo kũrĩa gwĩtagwo Juja. Na ngĩgĩthomera kũndũ ngũrani. Na ndikiri ha nigetha ngiheane testimony yakwa. Yes. Wagweta ngurani niki? Tondu ni kurura. Okay. Ni kumnomad. Na hekire gitumaga urure. Na njo ni ugutwira. Ngumwira. So waciarirwo kuria Juja, right? Ukurererwo Juja. Tareke twambie gukumenya makiria kuma ureri-ini waku tondu ngwicira thina waku wokire. I think thina waku wokire utari muciare. That is. Rungi ni rugano. Niki giki gioka utari muciare nigetha ucoke uciarwo? Farothi kwina mutumia na muthuri maikaraga thi magabangira guciara kana na kugia na kana. No mami witu ngwiciria ndabangite kugia kana tondu ari munini muno. Na ni ukiwe we munini nawe ugithina kuu ugienda umenye mamu wanyu ni gwikuingata. Na riu ni gwathire uguo na mami witu ari munini muno. Yes. Riu niendire kwaga kugia kana gaka. No kana gaka kari kanene muno. Riu riria ari arizire na kona ndarenda gukagia. Agibanga gwiciria ni akarera rirete Ngai arogocwo. Agibanga gukaruta. Na riria akarutaga ri ehingeire nyumba kwa sister yake. Akigeria riu guruta kana gaka. Na riu kana gaka ri oimire kari kagima. Riu hindi ya process ni ya gukaruta kana gakima gakiri kagima gatia kwire kana gati Abotige ihinda riake ria kugeritie kinyite. Ihinda riake ria kunyia ageragia kuruta kana na agifaulu gukaruta akiuma kemwe kagima. Okay. Gatia kwire. Riu kana gaka neni na mami witu ni orire. Gitumi kia guo muthe kiari kiari tondu ari munini muno, ari na miaka 17. Kairitu tu kanini. Na aikaraga na mamu wao. Riu hindi yo ni orite agathi gwa sister yake. Auto sister yake arutaga wira marigiti ni umaga rucini rwa tene. So mami witu ni abangite mibango yake akona hari. Sister yake ari uko hwaini gukorwo ndeka maundu makwa na ndathi. Baba wanyu Baba wa mamu wanyu. Baba wa mami witu. Mami witu ni andu aria mataciagwo ni matakoragwo na baba wao. No ni magiciaragwo. Okay. Na ni ngigiciarwo ro uguo ndi mwana uria utari baba no ndagiciarirwo. Riu anti witu ni okire hwaini agikora kamundu gagiciarirwo ku. Na ajiraga ni makire muno tondu ndagitigite ati sister yake ena nda. We ni guka okire. Agikora kana hwaini. Na I don't know akimenyire na sister yake ati agikoya agigatwarira mami wao. Riu cucu wa kana gaka. Kana gaka nini. Andu ara gwi cucu witu ri. Cucu kana mami. Riu cucu witu. Okay. Nikigeria ku understand mamu wanyu na miaka 17. Ni ora. Uguo ni mwana aheo kana acokora. Kairitu gaka kanini ni kora. Kora ri. Riu sister yake anti witu no wagi ukire akinjoya. Akindwarira mamu wao no ru cucu witu.
mami wa Gĩkĩnjoya na nĩ arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Juja na kũu rũgongo kwarĩ na kahũa koguo nĩ athiaga gũtua kahũa na nĩ atuire kana gaka tarĩ gake koguo rĩu niĩ ndagĩthiaga ngagĩkomio thĩ wa kĩhũa agakĩruta wĩra tũgakĩinũka hwaĩ-inĩ no cũcũ witũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩ muoyo atĩ nĩ ndarĩrĩte mũno nginya mũgambo wakwa ũkora ona ingĩarĩrire ndiarutaga mũgambo koguo nĩ ageragia kũhe iria na gakunĩko ga cuba ya Tritop nĩko aitagĩrĩria kamũromo kau karia kanini nginya kairĩtu gaka gagĩkĩneneha kairĩtu gaka kaneneha-rĩ no tuge kĩrĩa kĩa mbere nĩ kĩama kĩrĩa rĩu nĩ kĩama tondũ gũgĩsurvive ti kĩama cũcũ witũ anjĩraga ikondi ĩkuire hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ mwega. Okay, ũguo rĩu nĩ imaginaga wĩ mwana warutagwo ndĩ mwana warutagwo baruthi Ngai agĩtũma ndũngĩtũire hihi rĩu cũcũ witũ agĩkĩndera ngĩkinya kairĩtu kanene kangĩthiĩ thukuru mami ũrĩa witũ agĩũka rĩngĩ akĩnjia agĩthiĩ akĩndwarĩra cũcũ wao rĩu nĩ ũrĩ nyingĩ ta maitũ Nyahururu kũndũ kũraihu biũ na agĩkiuga nĩ ekũndera no egũkĩndera e Nairobi nake nĩ ithuĩ rĩu twĩ Nyahururu rĩu mami witũ na rĩu nĩ akĩgĩte kana kangĩ my sister rĩu getagwo Shiro rĩu tũgĩtigwo Nyahururu no nĩ okaga gũtũrora aikara mĩeri ta 3-4 agatũrehere kĩndũ atũrehere tũkuo agacoka agoka Nairobi niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndanjĩrĩirie thukuru na ngĩgĩthoma nginya kĩrathi gĩa kana ndathoma nginya kĩrathi gĩa kana kuma kĩrathi-inĩ gĩa gatatũ mami witũ nĩ atigire gũka na hĩndĩ gũtiakĩrĩ thimũ marũa twandĩka matiakinyaga rĩu cũcũ ũcio witũ maitũ ũcio witũ nĩ akĩrigagwo kaĩ mũirĩtu ũyũ agĩthire kũ tondũ ndakĩrehagĩra ciana ciake kĩndũ ngĩhumba ndarehaga mbeca tũtiarĩ nginya iratũ tukĩũria nĩkĩ gwathiaga na mbere no nĩ twacokire kũmenya atĩrĩrĩ atĩ mami witũ nĩ anyitirwo na atũraga Lang'ata Women's Prison. What do you mean? Mami witũ rĩ nĩ athiĩte nĩ okĩte gũkũ Nairobi na akanjĩria wĩra wa kwendia iratũ kũrĩa Gĩkomba na ũtukũ ũmwe iratũ cia hĩndĩ nĩ ciairwo arĩa maire iratũ cia hĩndĩ aya magĩũka rũcinĩ Gĩkomba makĩenderia andũ arĩa mahingũrĩte na mami witũ arĩ ũmwe rĩu hĩndĩ ciokire gũkĩrorwo rĩ namba ciakĩrorwo kana ndiũ ũrĩa makĩmenyire mami witũ agĩkorwo nĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo na ithuĩ tũtikũmenya twĩ Nyahururu rĩu agĩikio thĩiniĩ na agĩikara ihinda inene mũno gũtarĩ mũndũ umĩte gũkũ Nairobi gũka Nyahururu gũtwĩra ũrĩa gwathire rĩu kuma hau tũikaikarĩte nĩguo cũcũ rĩu witũ okire kuma gũkũ Nairobi agĩũka Nyahururu agĩgĩũka akiuga aikarĩte mĩaka yothe atokĩte nĩ tondũ nĩ enyitirwo na rĩu oka gũtũgĩra nĩgetha tũikare nake gũkũ Nairobi cũcũ witũ fortunately mami witũ nĩ arekereirio na bodi metaga bodi na nĩ okire Ruiru kũu nĩkuo cũcũ witũ aikaraga oka Ruiru niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ class 4 gũgĩtuĩka rĩu niĩ nĩ ngũtiga thukuru tondũ cũcũ witũ ndarĩ wĩra na gũtirĩ na mami witũ nĩ arwarĩte nĩ anyitĩte mũrimũ wa TB njera rĩu oka nĩ arĩ mũrwaru mũno nginya agatwarwo Gatũndũ agacokio nyũmba ũguo rĩu gũkĩrwo nĩ kũraga mbeca cia kũgũra ndawa na rĩu nĩ ndĩkĩrĩ mũirĩtu ũrĩa mũgima kana ũrĩa mũkũrũ wake na ndarĩ na mĩaka 10 hĩndĩ ĩyo baruthi ngĩrwo cũcũ witũ akĩnjarĩria wĩra handũ wa nyũmba nĩgetha thiĩ ngarutage wĩra arabu nĩgetha mbeca icio cioneka rĩ mami witũ akagũrĩrwo ndawa na nĩma ndarutire wĩra ta mĩeri 5 na ndakĩrĩhagwo 1,000 so nĩoyaga mbeca icio oka akagũrĩra mami witũ ndawa na tũirio tũnini twa gũkĩrĩa unfortunately mami witũ nĩ apacire on mwaka ũcio agĩkua na mĩaka igana ena mĩaka igana warĩ na mĩaka 10 ũgaikorwo warĩ na mĩingĩ ndakinyĩtie 30 ndarĩ na mĩaka mĩingĩ so nĩ akuire
na no akiuga tutie na baba riu twatigwo na cucu witu na riu nowe kana gake twina sister yakwa munini ona cio kire kiro kana kage riu twina sister yakwa munini tugitigwo moko-ini ma cucu na mami witu ni endete muno ciana ciake cithome to ni atindaga kira cucu witu andute wira kuri ande andware thukuru banona cucu witu dai na mbeca na kana ndari na uhoti ucio wa gukindwara thukuru riu ria mami witu akuire cucu witu ni atwitire na agitwira mami wanyu ni araugire muthome riu agigitucokia thukuru iri o hau neighbor yaitu itagwo kumura nikuo twathire thukuru ni riu ngicoka class 4 na my sister agithie class 2 riu kuma hau tugigithoma undu uri wari muru baruthi ni ati andu ndarutagira wira kana ciana iri kuria ndarutaga wira ri ndokire kumakora kirathi kiu oku urathomera guku ndirathomera kwari na airitu twire riu twokire guthie na mbere na githomo nao riu nduri wona shame teyo but ndi tondu riu ni ndakimenya twi hau nigetha twithomere ngikianjia guthoma na ni twathumburaga cucu witu muno to ni twendaga guthie gucerera aunti tondu maica maitu ni matwikire very hard tondu cucu witu no igua ndari na wira no ni twahandaga mbembe riu baruthi irio citu nie na my sister ciari mbembe theri na turungi utari na sukari icio nicio irio iria twariaga mbembe theri ona thaa icio ngihe githeri ndutaga mboco ngaria mbembe theri I think ndamenyerie ndiriaga mboco but simply because cucu wanyu ndari kindu mamu wanyu niwe ucio ni akua mutire baba na twari uncles aunties na matiakihotete ona no mareraga riu maica maitu ni mari maritu muno na nginya nyumba ria twaikaraga ri muthenya umwe na my sister ni amomokete muno nginya utuku tukaiguaga ngui cikiingira yari andoro kana ki yari andoro riu ni iria ciakagwo na bito so bito ciareo ni muthwa ri ni yanjagia kugwa nyumba iyo riu ni yagwite mwena umwe riu twekira gikunia ri ni twaiguaga ngui cikiingira uka kunuhanuha thufuria riu na niguo akingiraga indo nyingi utuku no Ngai no ni agitumenyereire baruthi muthenya mwe na my sister tukirakara muno ni njui ciro itu ni aranjigua tukioya tarimbo tukimamura nyumba iyo yothe tukimihura tukimihura yothe ndiwe no wona mutongoria na wina miaka ikobira kindu ni ndamutongoreria tondu riri ni twamenyaga cucu witu ena anake ena iretu no matiramwakira riu wamimomora ni ya cucu kana ni yanyu ni ya cucu ni turaikara mucoke mukomeku nake riu ni twahoire neighbor na riu gugitumwo ward na ku uncles na aunties maikaraga makiro nyumba ni iraguire moke bake ni magiokire ni makire na riu kamaica riu ni kari kega tondu tutiakoragwo no ko indo ingi ni ciingiraga iria nini ri ti iria nene ta ngui ciingiraga ni twari safe hanini no ni twagikara na nyoka twaikaraga na mbia indo nyingi ti nyoka ini yumite ku ni ciokaga ni ciuma ni mwacimenyerete ni ciokaga gucera itikumuruma ihi the worst ciekire ri ni gutwira cucu witu mata tondu baruthi twakomaga thi my sister ringi ni aranjigua twakomaga thi na mwena uri my sister ri nyoka na mbea ri ni ciendete guthaka ndui kana ni guthaka kana ni gutengerania but kuri iguru ri tondu nyumba itu ndianyitithanitio matufari mau ma tiri na mabati ri ni kwa kota gikiharo kuri iguru ni cioka cigatengerania na muthenya umwe ni ciaguire sikigwa mwena wa my sister na ugucia nini yani mwe enjoyaga igithaka ugu mutietindanira nacio ithuĩ na twagale twako toro tungorotete no muthenya umwe ni ciaguire ikigwa mwena wa my sister na ithuĩ tutiakona tawa baruthi ithuĩ tuonaga na gicinga so witu ni andire kumenya niki kiu kiagwa agithi kugwatia gibiriti ri nyoke we kimutwira mata riu nekihitha riu we ni ari na gitanda ugu ndi na bata na kumuruma ihinda ina bata na kuruma mundu amutwirire mata I think ni defense
so niä ndakire na tũmĩaka tũu tũnini rĩ nĩ nderirwo njethe nyoka na gũtirĩ na tawa rĩu twakagia maratathi my sister agaceneni gũtirĩ na tawa ũguo nĩ mwaki gĩcinga tũtiakorwo na tawa barothi rĩu nĩ tuonire nyoka ĩyo na ngĩkĩmĩũraga ũrĩa ndakĩmĩũragire na tũgĩgĩthiĩ gwethera cũcũ witũ mbake nĩgetha ĩkĩrwo maitho mbake ũtukũ mbake nĩ yahonagia maitho anyway tondũ nĩ mĩaka ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ya 95 6 7 rĩu nĩ twaikaraga we tũmaica tũu tũhana ũguo atĩ nĩ mũnamenya inyuĩ mauma thukuru mũroka mũhagĩre mbembe theri to gũtirĩ mboco apparently kũu gũtiakũraga mboco na tũtirĩ na mbeca cia kũgũra mboco rĩu mũtũrĩre witũ warĩ mumĩre thukuru mũke mũthi mwethe ngũ mũke mũhagĩre mbembe na ona mbembe ici twaheagwo kũndũ he andũ metagwo Plan International nĩo maheaga mbembe na rĩu nĩ twagĩteithĩkagĩra hau tũgatherũkia na rũciũ nĩcio tũkarĩa so ithuĩ irio tũtioĩ gũkua thukuru aca tũragĩkua mbembe theri barothi but Ngai ndagiririe twage gũkũra so nĩ ndirikanaga niĩ ndakinya 8 by the grace of God nĩ ndakinyire 8 hĩndĩ ndũĩ watũngana na mũndũ ũroiga nĩ baba wanyu ona ndirĩ ndatũngana nĩ wariagĩria kũmuona mũno no mũthĩ ũyũ ũguo akorwo nĩ arakũigua angĩkona njigua niĩ no nyende kũmuona although nĩ mũkabira atangĩmenya rĩtwa nĩ ndarĩtwa ndũkĩmũgwete na ngonio ndũkĩmũgwete igue ndigwĩciria no araerewe Gĩkũyũ wewe mũgwete rĩtwa rĩakwĩrwo etagwo Mũndi kutoka Bondo okay so na nĩ ndamũĩ ingĩmwona no ndĩmũmenya na no ngene mũno rĩu barothi ndakinya class 8 rĩ nĩ harĩ handũ hakinyaga andũ makerwo nĩ mũrarĩha mbeca cia kĩgeranio na nĩ ndirikanaga ciarĩ 550 na anko aitũ na auntie aitũ na cũcũ witũ nĩ maremirwo kũndĩhĩra mbeca ici na no nginya ingĩekire kĩgeranio kĩa 8 rĩu niĩ ta Jane ndathire kwĩ madam wetagwo Muoho nĩwe warĩ mwarimũ mkuu wa thukuru ĩyo niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca na cũcũ witũ ndakĩrĩ na mbia no to nĩ njũĩ nĩ arĩ kamũgũnda na kũu kĩanda rĩ rũĩ-inĩ rĩ niĩ no ndĩmũrĩmĩre andĩhĩre kĩgeranio na nĩ etĩkĩrire by the grace of God no korwo madam Muoho nĩ anjigua Ngai amũrathime ngĩmũrĩmĩra ciumia 4 Saturday nake akĩndĩhĩra 500 na 50 hau Ngai akĩndeithia na ngĩka kĩgeranio kĩa 8 nĩ ndahĩtũkire harĩa Ngai akĩendete hĩtũke na ngĩremwo nĩ gũthiĩ high school rĩu ndarĩkia class 8 rĩ nĩ ndanjĩrĩirie ningĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba o wĩra ũrĩa ndanjĩrĩirie ndĩ mĩaka 10 nĩ ndaũcokereire rĩngĩ na ngĩandĩkwo handũ hetagwo Buruburu na ngĩruta na gwitũ nĩ kwarĩ na watho atĩ wona wathiĩ wĩra we ũrutage wĩra na cũcũ witũ nĩ woyaga mbia we ũkaruta cũcũ wanyu oe mbia cũcũ nĩwe waheagwo mbia nĩ mũtumia ũcio no rĩu hĩndĩ ĩyo ndakenenehete barothi ndaruta mĩeri igana na ngĩũra kũu ngĩrega gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩu nĩ ngĩneneire rĩu ngĩthiĩ ngĩethera wĩra wakwa ngĩthiĩ ngĩetha wĩra Gĩthũrai ngĩruta ũcio nĩ mwaka wa 1998 ndarĩkia kĩgeranio 1999 Januari nĩ ndethera rĩu wĩra na mamu wanyu akiuga before akuĩte no arutaga before akũgĩte no wĩra wa nyũmba arutaga arutaga wĩra wa nyũmba na wĩra ũrĩa onire rĩ nĩ ũcio warĩ wa kwendia iratũ ũrĩa watũmire athiĩ akohwo so niĩ ngĩũruta na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩ my sister rĩu nĩ akĩnenehete we ndonire mũndũ wa kũmũrĩhĩra kĩgeranio kĩa 8 koguo ndekire kĩgeranio kĩa 8 and as much as nĩ akinyire 8 akĩandĩkwo wĩra handũ Juja na nĩ endagwo aume kũu athi kwa mũtungatĩri wa kanitha wa kanitha njũĩ na hau
riu nie gugituika atiriri to my sister ndaninite mweri ucio kuu ri kuu ariri nie thiganyitirire guku kwa mutungatiri uyu nigetha arikie mweri wake ri nie njuke nyume guku njoke kuria ndari na baruthi uguo niguo turn around yakwa yokire tondu kuma haha ndathirire guku kwa muchungaji uyu ri hau niho desire yakwa ya guthoma hau niho desire yakwa ya guthoma yokire kana ya ribukire tondu ndathire ku kwa mutungatiri ucio mwaka wa 1900 that is 1999 so ndathi ku ri ni kwari neighbors mutungatiri ucio ri na thaici ni bishop ri ni mari thukuru ici cia thukuru cinene Chania girls Gathirimo girls na ndirikana mwiritu mwe wa Gathirimo girls ri ari form 1 ngianjia kumuhoya mafuku make ma form 1 ngakobagia nuti and as much as ni kwandikwo ndandikitwo wira wa nyumba ndaina kana ndareraga ngakobia nuti ngikobia nuti cia mafuku mothe oka holiday na riu riria acokire ri nganjia guthoma ngathoma muthenya mwingira mutumia ucio atiriri ni no nyende gucoka thukuru indo ni miaka 2 after ndarikirie kigeranio kia 8 ngimwira ni no nyende gucoka thukuru na niracokeria Ngai ngatho tondu mutumia uyu kana mamu uyu ri ndimutaga mami riu tondu ndagitwikire wao ni aciire na dadi na akimwira ati ni no nyende gucoka thukuru no unfortunately matie na mbia hindi iyo no tutiakuire ngoro mutumia uyu ni muthenya umwe njikarite nyumba ri ngionaga kalenda ka kambuni fulani na ni andu acio ni mateithagia ciana cia ndigwa tukirana na mami uyu atiriri tutikiandike marua kuri andu aya tuone kana no matuhe mbeca cia thukuru na ni manyi ngiandika githungu kiari na gikuyu kingi muno baruthi thaicio na ingikiona no njone tatari ni ndandukire no Ngai ni mwega tondu githungu kiu giako kia na gikuyu ri ni giatumire heo 8,500 cia kwanjia thukuru na uto ndari muiritu wa wira wa nyumba eno ri no mandihaga tubesa tu tunini mweri ucio ri ndarecivire mbeca icio ri ndanjirie kugura uniform ni ndathiete thukuru etagwo Juja secondary na ngira headmaster ucio ni ndiri aciari no ndirenda guthoma akijuriwa njuragia ndoka kwiyuriria thukuru niki ngimwira ndoka kwiyuriria thukuru tondu ndiri aciari no ni ndenda guthoma tondu ndiraheirwo mbeca fulani ni no nyende guka guku headmaster ucio ari mwega muno Ngai amurathime Mr. Gacero akinirisifu wega na akihe marua no na ndanjuririe ciuria nyingi ni ngithii ngigura uniform baruthi he Sunday yo ndathire kanitha njikirite iratu cia thukuru thogithi skati ya thukuru ati cukuru wathie ti thukuru ndathie kanitha blouse na tai ndari smart muno ndaiguire wega muno ni kiundu kiega ni kiri gieke kathiini wa muturire waku ndaiguire wega muno nginya ngihurwo mbica na kuma hau ri Ngai ni anjirie kumold maisha makwa ndungi na ndiari na andu ingiikarire nao nikio ngigituma nyende gucokeria mamu ngatho I think no ndimagwete to ni moide guku na ndimerie ngumagweta Ngai amurathime Bishop Kinyanjui na Mam Teresia tondu anjirie njikare kwao riu ni ndatiga gutuika muiritu wa wira ni ndatuika first born actually no ngithi nyumba baruthi thaici mbica yakwa niwe koragwo ya mbere na watiga kuhana gutuika mwana wa ndigwa actually riu ndie mwana wa ndigwa nie ndietaga mwana wa ndigwa riu tondu ndageire na dadi na ndageire na mama andu ni maririe muno makiuragia mami aretikira njikare kuu niki na ndimoiritu no ni ahingire matu make na Ngai uria urathimaga andu reke amurathime piu amuhingurire njira ciake ni tondu gutire mundu ungiahotire kunjoya ta mwana wa ndigwa anjige gwake nina ciana ciake nina maundu make na nguwe ta mwana wake Ngai amurathime muno na kuma hau ri I think ni mamenyire no mahota guikara na ciana citari ciao na riu mena children munene muno yes through guikara na nie so Ngai amurathime na meke wega
so daima hau ri matiarĩ na mbeca nyingĩ atĩ mangĩandeithirie nacio no nĩ maheire ũikaro na makihe belonging tondũ nĩ ndauga ndĩ na mami na ndĩ na baba mũcemanio wa thukuru nĩ mokaga koguo na ndathire ndĩ school so gwetanwo mami nĩ ndetaga mamu agoka na gwagĩtanwo baba dadi nĩ okaga so niĩ ngĩgĩra na aciari kuma hau ri kambuni ĩno ya Njoire kana ya ndũmĩire mbeca ri nĩ mathire na mbere kũndũmĩra mbeca nginya itajira gũteithia kana itajira ya kũndeithia nĩ kũndeithia mandeithagia makĩndũmĩra mbeca nginya form 2 second na gũgĩtuĩka kidogo nĩ mathiĩ thĩ na nĩ ma drop ciana kadhaa na niĩ ndarĩ ũmwe wa ciana icio cia dropirwo rĩu maisha nĩ manjirie gũtuĩka very tough tondũ niĩ ndenda gũthoma rĩu ndatindaga ngĩthumbũra dadi tondũ ndamwĩra niĩ ndenda gũthoma ndarĩ na mbia so nĩ ndathiaga thukuru rũcinĩ barothi ngaingatwo ndaingatwo ngathi kwĩ dadi nake ndakĩrĩ na meremano akandũma gwa cibũ cibũ nake akanyandĩkĩra karũa ngacokia thukuru na rĩu karũa kau kanini nĩ gagĩtũmaga thome thikũ cigana ũna basarĩ ingĩgoka kana kaũndũ karĩa kangĩ kangĩgĩgoka nĩ ndathomire na mathĩna maingĩ mũno na ndakinya form 3 rĩ ona itarĩ na aciari kana itarĩ na ũrĩa ndarĩ rĩ nĩ ndahonokete actually barothi ingĩgathi kwa mũhunjia kũruta wĩra nĩ ndamenyanĩte na Ngai mbere ya ũrĩkĩtie class 8 ona asa after kũrĩkia ndarĩkia class 8 rĩ ndoka wĩra Gĩthũrai rĩ he madam wĩtagwo Esther Wachera mathiaga fellowship niĩ makĩnjĩra niĩ ndĩmatware fellowship kũrĩa mathiaga na mũthenya ũcio ndamenyanire na Ngai na ĩyo nĩyo I think yarĩ turnaround yakwa tondũ Ngai nĩ anyitĩrĩire wega biũ and as much as ndathire through mathĩna maingĩ rĩ at least no ndaimĩrĩire rĩu ndĩ form 3 nĩ ndatuirwo head girl Juja secondary Rose nĩ ndĩramageithia marĩa my best friends na ũguo itarĩ na mbia cia kũrĩha thukuru ndathi rũcinĩ ngaingatwo ngainũka ngoka ningĩ rũciũ kũgeria ũguo niĩ ndakenaga rĩrĩa hendi atarĩ kuo tondũ ndikũingatwo but twakinya form 4 rĩ nĩ nderĩtwo ndigwĩka kĩgeranio tondũ ndakĩrĩ na huge balance no Ngai nĩ ateithirie mũno nĩ ateithirie bishop mũno tondũ nĩ athire akĩaria na mwarimũ na akĩmwĩra etĩkĩre tu njĩke kĩgeranio na ndakanane kĩgeranio korwo ndehete mbia Gracious rĩ madam nĩ etĩkĩrire na ngĩgĩka kĩgeranio by the grace of God ndeka kĩgeranio rĩ kwĩ athũngũ mokire kanitha ũcio mokaga ta missionaries na ndikĩrĩ na gathũngũ kanini barothi ngĩtuĩka rĩu nĩ ngũmataũrĩra to mokĩte mission ya ciana ngĩmataũrĩra mathi kwaria na ciana handũ ngĩmataũrĩra by the grace of God rĩ mũthũngũ ũmwe akiuga nĩ ekũndĩha nĩ onaga nĩ nyendete kũina mũno na twathi mũkawa ngainaga dance so akiuga nĩ ekũndĩhĩra thukuru ya music na macoka kwa America rĩ nĩ agĩtũmire tũbeca tũrĩa tũmire tũnini twagũthoma music school rĩu dadi akĩona ndingĩheo certificate ya form 4 itarĩkĩtie fees ĩrĩa agĩgĩtũma mbeca nini kũu na mbeca ici ingĩ ciagĩtigaria ngĩthiĩ ngĩthoma music school after gwĩka music school yakwa niĩ ndarĩkirie wega na hau nona ndakĩrĩkia fees ya kũrĩa high school ngĩtuĩka rĩu nĩ ngũkĩenda gũthoma rĩngĩ kana kũgĩa na gakothi kangĩ kanini ka marketing ndendete marketing mũno na ndiakĩrĩ na mohoti na dadi ũyũ witũ rĩ ona manyendete ũguo matiĩ na mohoti manene mũthũngũ ũmwe wa arĩa mokĩte rĩ agĩcoka Kenya na akĩanjia ta foundation kũrĩa ateithagia ciana ona rĩu na akĩakataga thukuru no nĩ endaga mũirĩtu wa wĩra niĩ njĩnire o wĩra ũrĩa rĩngĩ ngĩthi ngĩtuĩka mũirĩtu wake wa wĩra no rĩu nĩ wĩra mwega barothi tondũ kuma 2,000 rĩ nĩ ndaheo 3,000 mweri nĩ nda graduate 3,000 nĩ cia mbeca nyingĩ mũno barothi ciarĩ nyingĩ 3 hĩndĩ ĩyo 3 nĩ ciarĩ nyingĩ so niĩ ndakĩmũrutagĩra wĩra wa nyũmba tondũ gũkũ kũngĩ guothe kwandĩkĩtwo kũrĩha mbeca cigana 1,000
Okay. So na hindo ciarĩ nyingĩ. So rĩu nda graduate rĩu ndĩ mũtongu. Rĩu rĩ otũthiĩte oro ũguo rĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩngwenda gũcoka thukuru. Tũbeca tũtũ rĩ tũtingĩigana. Tondũ ndendaga gũthoma bibarũthi. Akĩnjũria kana no thomithie. Ndiye kwa nĩ anjĩrĩirie ka foundation ũndũ gwĩtagwo mũkuru. Slums. So akĩnjũria kana no thomithie, ngĩmwĩra ĩĩ niĩ no thomithie. So nĩoĩ nĩ nyendete ciana. Akĩhe kĩrathi kĩmwe gĩa gũthomithia. Rĩu ndarutaga mawĩra maya. White collar job. Ndarĩ na wĩra wa nyũmba gwake na ndarĩ na wĩra wa gũthomithia. Rĩu gũthomithia nĩ kũrĩhwo wega. Gũthomithia ndarĩhwo 2,000, wĩra wa nyũmba ndarĩhwo 3,000. Rĩu na 3,000. Rĩu arĩ mũtongu biũ. Rĩu ndarĩ mũtongu biũ ona ndarutaga taithi. So ĩndĩ ya 1,000 ndwarutaga. Ĩndĩ ya 1,000 ndiarutaga. Rĩu barũthi ndakĩona ruo ndaruta rĩu ngũgĩtigwo nakĩ. I think nĩ gĩthomo itakĩinaga na ndiarĩ na knowledge. Haya. So niĩ ngĩthiĩ enroll thukuru ĩtagwo Skynet na ngĩanjia gũthoma. Every month rĩ ndarĩhaga 3,500. Na ndagĩtigagwo na mbeca ciakwa cia fare. Tondũ mwaga South B, ngoka taũni na ngacoka. So ngĩthomithio ũguo. Rĩu schedule yakwa yarĩ kana mũthenya wakwa ndaũgayanagia mũno. Tondũ kuma rũcinĩ rĩ nĩ ndokĩraga rũcinĩ rwa tene mũno. Mũthũngũ wakwa atokĩrĩte. Ngakĩmũrugĩra, ngahũra nguo na ngathambia nyũmba na ngĩka maũndũ marĩa mangĩ ma nyũmba. Ngacoka ngoya mabuku. Ngathiĩ ngathomithia thukuru nginya thaa 7. Ciana ciakoma rĩ ngathiĩ by thaa 8 rĩ ndĩ Nairobi taũni. Ngaingĩra kĩrathi gĩakwa nginya thaa 10. Thaa 10 rĩ ngacoka nyũmba nĩgetha nĩ ũndũ wa kũrugĩra mũthũngũ. Rĩu rotation yakwa yahanaga ũguo. But Ngai ndagiririe gũcoka kumĩrĩra nako. Rĩu ka diploma nĩ ndagĩire ka marketing na ngĩka driving, ngĩka computers na rĩu ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũĩ tũũndũ. Kuma hau rĩ ndonire wĩra ũngĩ. Rĩu ngiuma gũkũ kwa mũthũngũ. Ngĩandĩkwo nĩ andũ metagwo Lifewords. Lifewords marutaga wĩra wa kũhunjia. No marutaga wĩra wa kũhunjia through Bible resources. Mathondekaga tũmabuku tũnini twa kũ reach out na tũgĩdiraga na mapastors na mathukuru na prisons. Na rĩu kũu nĩkuo ngoretwo kuma rĩrĩa ndakĩandĩkirwo kũu 206 nginya thaa ici. Rĩu kĩũria gĩaku nĩ kĩmwe. Mamu wanyu akũrutaga nĩgetha ũmweherere. Nĩkĩo ndagũkũ abort. No process ĩno ya kũabotwo nĩho we wahota kuma wĩ mũgima. Arĩ na nda ya mĩeri igana ũkĩigua? 7-8. 7-8. No nĩ kũiguĩte maica nĩ mũikarĩra mũno. Na nĩ ngetĩtwo nĩ mamu wao. Arĩ mũingate mũciĩ. Na ndĩna kiugo kũrĩ aciari arĩa ciana ciao. For example mũndũ athiaga na kũu nja ũgekora nĩ agĩire mwana. Tũtanakinya hau rĩ ũmũthĩ waririkana situation ĩyo ya kĩũndũ kĩu atĩ ũgakira ũguo ũkaimagine ndũngĩrĩ muoyo tondũ mamu wanyu akũabũtaga nĩgetha ũkue ũmweherere tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũma arũithio mũciĩ. Waririkana achievement iria ciothe hotete kũmake gũkinyĩria rĩu rĩ na harĩa ndwendekaga ndũngĩrĩ ho rĩ, how do you feel? I feel very privileged. Na I feel that God is so merciful. Na nĩ atwendete. Na niĩ nĩ njiguaga atĩ niĩ no ndeithie airĩtu angĩ aingĩ andũ mekoraga me iũndũ-inĩ tondũ korwo ti Ngai wandeithirie barũthi ndingĩrĩ haha. Niĩ ndingĩrĩ haha ta Jane Kiarie, ndingĩrĩ haha. Na korwo nginya ti kũnyitwo guoko nĩ andũ angĩ rĩ niĩ ndingĩrĩ haha. Kũrĩ mũndũ thaa ici mũirĩtu mũritũ na njĩra ĩrĩa hihi agĩtũmĩte aritũhe na kũrĩ ũndũ nginya ithe wa mwana na nĩ araigua piũ nĩ akinyĩte ta hau mamu wanyu akinyĩte ya kũruta mwana atĩ ũmũthĩ ũyũ wakirwo ũguo ririkanaga mandingĩrĩ ho tondũ mami witũ nĩ kũnduta ndutaga ande njage. Mũirĩtu ũkinyĩte hau ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩ barũthi kana kau rĩ gagatuĩka makĩria ya Jane so ndũgakarute
karere ugutiramaka ni mathina mari uragerera ni njui kwi umwe nginya utararia handu njui no Ngai aroguteithia akuhe hinya ukarere fiu kana kau na kana kau ri gagatuika makiria maundu manene makiria kindu kinene kindu ono tangihota gutariria thaisi aciari ria manekora hatikaine te okumena atia tondu kwi muciari ukinyaga handu akona riu maisha ni marituhire what do I do akauga riu gutire solution ingi tiga kweheria mwana ucio njeherere completely kuri mana ciana makoraga ini undu wa mathina na kwi mundu tha icio ratuthikiria karigu angika atia muciari to cio ri niyo ougo ndera mwiritu no ndimwire uguo ati ni kuri Ngai matuini na ati tondu muthi uhana uguo hana ri gutira guarantee ati rucio gugakorwo kuhana uguo ni kuri Ngai matuini na ni kuri Ngai uria wonaga motive of the heart enda mwana ucio no ibaruthi gwe ciana ciumaga nginya cioi citiendetwo na maisha mao magakorwo me moru muno enda mwana uyu ona ndukamurute reke Ngai aguteithie murere ni tondu rucio rwake ruri moko-ini ma Ngai maisha make me moko-ini ma Ngai kwi miretu ungiuga ambutite makiria na maita meri kana matatu mundu ucio ngimwira atia ni agite bata wa muturire wake ndonaga undu mwega oneka uguo na riu ni ararigwa karikiria ko ukumwira atia ni ngumwira atiriri ene iritu ria marongoya mundu handu ha focus na maundu make tondu kuruma mwanyu ni ikarite na njira njega indaga kinyita ho ha gwiciria akwabot niguo ono korwo ni akwabotire no tondu Ngai ni endaga uture Ngai ni arekire tu wabutwo na ukorwo uri muoyo ona woima wi mugima it's a funny umwe aligwa kumbe phrase atia no ndira imagine muiritu ure kongwe intentionally akimenya ni maisha make arathukia acoke kinye situation ya gwiciria combat ukumwira atia tondu ni njui situation iyo na hihi woka watuika muiritu ni gwagikona tu challenges tu kwaga mbeca no ndu aneciria kwagana atukinye kaundu kuu gaguka kwirira kana gwika kiundu ni ngumwira atiriri gutiramakania ambutite maita maigana no agie na turn around ni tondu riri Biblia yugaga atiriri thiini wa Thimu 16 muhari wa mbere ati mibango ya ngoro ni ya mundu no icokio ria rurimi riumaga ari Ngai maundu no akorwo abangite maundu maingi no Ngai niwe wina kiugo giake kia mwico tu ndagakue ngoro no Ngai ni akugarura maisha make Ngai ni akugarura muturire wake eheana kwi Ngai tondu agigithi na mbere gwika maundu mau aragika ri ndenda gwikorwo na kana kangi na ndenda gwikorwo akiambu no mundu uria thaici uraigwa ati wina ndayo na ni urarigwo uria ugwika keep on aikare oro hau na ndakenyenye Ngai ni kwionania thiini wa muturire wake ngoro we ni ahe Ngai ngoro yake na the moment wahe Ngai ngoro yaku baruthi ni agaruranagia muturire waku ugatuika kiumbe kieru ugatuika mundu ungi mweru mundu andu mataroi ndire kurikitira reketu na ndagika igiri no thaici hemwe iri turatuthikiriria ni orire kwao mustirikiri na ndaigetirwo amenyire ni murito akiura orari uria aciragia ni egwitikira mwana no wake ni aregire ni amurugire egwika atia na thaici etereire igue tukimwira uria gwika ni akinyite muico ringi athiria kiandiko wira wa nyumba ku ndarenda kuonwo mwana ni we uyu maisha ni marituhire ndainuka kwao tu ni aramenya ni atuire thagwo na ni oyi uria hana na ni oyi aciari yake ni ugwati egwika atia eguthie kwio ni ngumwira thi kwi Ngai na mbere ndano nyenda kwariria ciari tondu angikorwo ciari no metekere ciana ciao bakri I think kihumo no kianjie hau umenye atiriri ati muiritu uyu ri ni ekiri uguo na gugithii uria gwathire no wina ngoro ya kumuohera amuohere nigetha nacio ciana ici ciacoka miciiri Ngai ni kugarura miturire yao Ngai ni meheane kwi Jesu nigetha amahuthire yes. Alright, thank you mama Jean Kiarie kana Jean Konkara ni jeni gukongetha karubara kuona dano githa kigo kia mwisho ngiuga tutanarikia
Ndijo hihe iritu ingi marabatara advice kuma kuri we ndio kumenya kandi ukuhota kuheana namba yaku ya thimu nigetha magucarie na ndijo ni andu ingi muno ni iritu ingi muno umuthi umaragirika aingi makinyite hau mamwanyu akinyite aingi ni maingatitwo mucii aingi ni meingatire aingi ni magite bata wa muturire kuri ona ureciria kunywa dawa kwe tondu ni ararigwo egutura atia uyu ni mwana ni aregirwo ni ithe ni mamwana babao ni mamuregire kuri andikitwo ni araregirwo riu ikarite kwa murata we ararigwo maisha megucoka maikare atia andu tacio ni ni mareterera umaririe so kiugo kia muico ni getho coke yana namba ya thimu kiugo kia muico ri ni ngumatwara thaburi ni 147 muhari wa 3 yugaga niwe uhonagia aria athuthiku ngoro na akamaha irondo ciao ni njui mena ironda nyingi muno na mundu wa thi ndangihota gucioha no Ngai ungicioha na Ngai acioha ri tu ni akona turn around maisha magacenjia na agatongoria mundu ucio so mehoke Ngai na manyitirire ro hau baruthi andige kuri ona still ona andu makire meciini maragie ko the same wakora mundu ni akinyite wa gwiciri kwa bot mwana na ari ona muthuri maisha ni marituhire muturire uyu akona riu hatiri undu ungeterire tiga gukua kana guthira. Alright, yana namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda namba yakwa ya thimu ni 0721 69 55 19. Okay. Shukire. Namba yakwa ya thimu yo ringi ni 0721 69 55 19. Okay. Thank you muno Jin,